Thengio muno mwirori ni twacokereria o ringi na ino ni tabarira iria ngwiraga ikiguni muno thiini wa miturire itu tabarira ya mitugo na unduire wa Mugikuyu guku ni kwa Njata TV na Njata FM na ni utheri wa ruriri na ngwiraga mutarani twatwiraga unduire ni ungai uguo ni wega guikara hau thi na ugathikiriria kirira giki kiega na ugatuma ndumiriri yaku na ni ngatho muno tondu enyu murathi na mbere mugitumaga ndumiriri thengio mundu gwitwo Peter Ngure kuma Nyeri uranjira wi mutambo-ini uratuthikiriria na radio. Peter Ngure ni muini kuma kuria Nyeri aranjira mutambo-ini na mundu ungi kuma Kiambu ugwitwo Ngotho wa Thiururuka onake aranjira mutambo-ini wa Njata TV na ratwirorera na twacokereria na ciuria ni nyingi muno ndume muthenya wa umuthi he mundu roria atiriri yatagwo Kings Mwangi kuma kuria Naivasha no ni gutukania kiuria igi na kiuria kiukuritio he mundu ukunjirite arathiite kundu kuraruirwo ni mwana arakora kuruite ihe 58 no ihe 12 tu nicio iraruite Gikuyu ndoya kiuria kudagitukwena na giki kia Kings aroria atiriri mwanake aruite Githungu ni agirire kuruta mburi ya gwitikirika gwitikirika kuri acio angi mararuire Gikuyu tatucokeri handu au harathi atia Kairo hindi iria ndaheagwo ritwa ni ingietitwo Gacau tondu ingiagititwo Gacau wa Muya cio niwe nduitwo niguo na koguo ni kuria njirwa mbare ya Muya mamenyage cucu uria waciarite maitũ ari munjirwa mbare ya Muya niguo nguhuthira ciugo ici njuge nie njitagwo Gitau na Ngai anyumbite njaragie ndeto Gitau niguo maita maria mothe ndanathiuruka to ndanatukana na athuri muno no njuge nie nditukanite na andu angi uria ndukanite na athuri no ni ngwenda kuga gutire kindu kiuru ta mundu kwiyaga akonaga we tondu ni muciare mundu muiru kana mundu mukuhiri akona ta Ngai atari na undu mwega ekirite thiini wake thino na munene muno twina ruo ruriri rwitu rwa Gikuyu ri ni ruu rwa kwiyaga na kwiira na Githungu itagwo inferiority complex niguo nie niguga agoro kuri undu ruciaro ria rugoka rutakaturekera na rutigatuohera niguo nigute unduire niguo ugikira wiciria ati unduire wa muthungu ka mitugo ire yarehirwo ni muthungu niyo miega korwo ni tugia na kamweke wega ga kwenjera urathi wa cega wa kibiru tumenye urathi wa cega wa kibiru ni watwirite ati muthungu angigoka tutikana tiga mitugo itu tuhitie turumirire mitugo ya muthungu na riria tukarumirira ni tukagerera ihinda irito muno ta riria turagerera muthenya wa umuthi ngwenda kuga atiriri Kairo turare nawe ha tugithoma message ya mwana urenda kwiyuraga hindi ya amenyire ni aruithitio Githungu mahitia mau mothe makuruithia ciana 50 na inyanya hagakorwo no 12 twiruite Githungu ni Gikuyu ona tima maithe tima ciari niguo ni ma aria mararuithia aria meku niguo na muthenya wa umuthi ni ngwenda kurutira aramati ngofia tondu mwaka uyu moigire igana kwa igana gutire mwana tukuruithio ndungitiga Gikuyu na koguo mahitia maya mothe tima aciari tondu muciari oka na ndari na umenyo mukinyaniru wa haria turorete na ni ngwenda kuga atiriri ni nyonete athuri makioya microphone muthuri akanirira akoiga ni njigua ruo ruingi muno wona ndamenya ndaruithirio Githungu na ngeyuria baba ri kari Mugikuyu nginya ha warekire ngarue Githungu ngiaga kurua Ugikuyu ngaigua matuma makwa Kairo muthuri akiuga kuri undu ngikwo muruithia mundu aruithio ringi arue Gikuyu no ngoda iria ingikirua Gikuyu ni ciatemengi uguo hindira mwana waku urathi ukareka arue Githungu either tondu we waruire Githungu tondu nake guka wa mwana uyu ni akirite na ageciria na andu othe Kairo maretikitie unduire ni wathira no Ngai ndangireka unduire wa Mugikuyu uthire ona ko tuguthira ithuothe tuhure Ngai no akaruta thuna imwe tu yukirie Ugikuyu na nigwenda kuhuthira ciugo ici njuge atiriri ni undu wi mahitia muno gute unduire witu nigetha tuthie tukarue Githungu undu uria nguga ni ngwenda kuga mundu ni ageragira mundu agimara na andu aria angi marikia kumenya we uruite Githungu ni ageragira kahinda karitu muno akiragwo ni aria angi aruite ta bunda niguo
Ndikanona ni hagiaga rumena runene muno runene muno arikia kumenyeka uguo niguo aruite na tondu ni ithe wa mugereirie gacira kau na tondu ni athuri aria ene kuria aruagira mamugereirie ri na mauti mahitie ma muruithia ri riu mwana ucio ndari undu angihota gwika no na kio gikuyu ingiuga atiriri gutire kindu angiruta kimugarure oguo kahiu gatangihota kumugarura ri gutire ucio roria kana gwe kindu arabatara kuruta nigetha etikirike no ndihoe tururire rwitu anake ari othe maruite na andu ari othe maruite githungu maikare thi magie na wendano na uiguano merane wende wahitithirio no toria kiugo kia Ngai kiaragia uhoro wigie macakaya ithano kamuhari ka mugwanja ati maithe maitu ni mehirie na riu matiriho ithu ni ithu turarihio mehia mariku kugu mahitia ma mothe makwambiriria kuruithia andu githungu ri niguo aria mamambiririe na makianjiriria kumahurira marefu makiona memega ri ona matiriho kugu tio maracirithio reke tucokanirire twirane gutire kindu gikubatara kurutwo no kuma hau ni twaiguithaniria ni tuguthie na mbere na kugu no ndihoe muno anake aria mararuire gikuyu mutige kuhuana ta muguthirikia acio mararuire githungu ti wendi wao matiroyura gukuruo na ti mahitia mao no undu ucio wona wathie uguo aria ene ndeto icio mamenyeri mwana ni agathie na no ngene muno ni kamwana kamwe kaugire ati ni ngathie kurua ku kuri athuri na ngarua ta mugikuyu ndikanona ona gate kumenya kurua uguo ni kuga atia koigire ngurua ta mugikuyu yes ni ngatho muno tanjuriria mutarani kana muthuri wakwa no athinjire ari a maitu mokite gucera gwitu njitagwo an no amathinjire tondu iyo ni ndugu niguo ucio ni utana uria mundu akoragwo no tana hau hatire mahitia thengio muno njuriria mutarani atiriri muritu ni agirire mwana mucie kwa nyina na mwana ucio agikua no agicoka akihika ni agirirwo kuruta mburi yako hata miruru ni kurutwo tondu mburi yako hata miruru ndirutagwo tondu wa mwana irutagwo tondu ni waciarira kwanyu ndikanona ona riu tiga guciara mwana akue ona ngehuna wage guciara gekagima as long as ni kwagia maciariro no nginyagia miruru ihato nitoerewana yes thengio muno ni kama ukuma makoyo na mutumia wakwa ndaiguanaga na muru wa nyina uria mukuru ni amumenete muno angika atia tondu kihi giakwa ni giguthie kuhaya irua wa mbere ngwenda kuga ona angikorwo mumenanite atia rumena ruru ni rwa ucio mutumia wa Kamau na muru wa nyina no rumena ruru ti rwa kihi giki kirathie kurua na mamawe kihi giki ni githie kwi mamawe nyina atariho nona to muhaka nyina akorwo ho tondu gutire mundu ungi uri hoyo irua no uria no angigithie akorwo ena rumena ni arona ni fiu ni rumena ni kamweke gaka arahuthira rina ni kurikana he kiuria ta twitworitio hindi ingi riu hindi yo niguo mungikinyukia kuri ucio ungi tondu uria ni arehe rumena no kwagire kugererwo njira ciothe nigetha kirathimo kiume haria kiagiriire na rumena rwa andu a nyina umwe mumenyage rumena rwa andu a nyina umwe rureha muthiro thiini wa mucii kungihotekeka andu amwe ni wega muno andu acio makoro mari hamwe kio kia Ngai kiugaga ati won andu acio Ngai amuraga irathimo nona na mugikuyu aragie uhoro wa urumwe ona akinyua muma augaga na twagi gukorwo tukimenya ati nie ndi gikuyu kano nie ndi mugikuyu karinga kugu ngaheanaga ngerekano njega ya mugikuyu ni aragie uhoro wa urumwe uiguano yes thengio muno ndagika citu ni guthirikira irathirikira tutigitie ndagika nini muno no ni tugucokia kiuria ki haha mutarani wa gikuyu wi mwega mugikorwo muciaranirwo na andu na makarega muhiriga wao ri makahenio ni umwe wa kwa nyina ri ati mati mundu gwitwo ucio watuma ndumiriri yo ona ndarikitie ritwa riake na ndararikia ndumiriri yo wega ngwihoka ni kumicokera ringi heroria njira mutarani atwire mburia ugikuwita ithinjagwo atia
tugitu gutareria tutingihota gutareria ndagika ino mburi ni ndaihu niguo ndingihota gutarikira na ndagika ici thengio muno muriega muthuri ucio no atuhe namba yake ya thimu thengio ni tugukuhe namba ya mutarani witu tugithie kurikiriria kairitu na kahi maciaro mathenjagirwo mburi muthemba uriku heurori uguo kairitu na kahi mathenjagirwo maita maingi mathenjagirwo ngoima ya muciaire wona yathenjwo ya muciaire riu igakirongorerio no gwi kundu kungi ungithio gikore gugituika guthenjwo mwate uria muthatu niguo no maita maingi ni ngoima niguo thenge thengio muno njitagwo Njoroge kuma Wangigi mwana no atirwo ni mama we aca ndagitirwo mama we hauca mama we ni ithe thengio muno ndeka citu ni guthirikirira yathirikira na ni ngatho muno mwirori tondu wa gwitikira gukorwo ri hamwe na ithui kumana by the way twi hakwi ni mwaka turanina kumana twambiririe tabarira ino na umuthi ni tukiambiririe mweri wa December thengio muno mwirori tondu gukorwo utwiroreire kumana twambiririe tabarira ino gukorwo ugikara hau uguo ukerorera tabarira ino inyu mwana tuma ndumiriri cianyu na tugakorwo tugicokia ni ngatho muno korwo no tuikare haha thi na twage ndumiriri ingitumwo kana twage mundu ngitwirorera tuikorwo tukiruta wira wa tuhu ni ngatho muno ke tugi horo ndeka citu ni ciathirikira ni ngatho muno mwirori na muthikiriria witu ni ngwenda kuheana namba yakwa ya thimu no ni ngwenda kuga ni ngwenda gucunga muhera ni tondu wa inyuothe mukoretwo mugituthikiriria niguo gucunga muhera ni gucokia ngatho kuri mundu uga ni urekeri urahoya ni kuhoya gucunga muhera ni gucokia ngatho kugu ni ngwenda gucunga muhera muno tondu wa inyuothe mukoretwo mugituthikiriria na mugitwirorera tiga turugama hana mukoiga uguo ngerekano njega Kairu ni uria thimu ihuragwo niguo thimu yakwa ihuragwo ngaremwo nginya ni kumioya ni tondu ndikiri no ndungi ndaga gukorwo njoete thimu yaku ndukandakarire no namba yakwa ya thimu ni 07 1234 2773 07 1234 2773 na ungikorwo na kiuria no gukinjuria na ungikorwo no wende kugia na kirira kia ruracio documentary ni ndumaga no ngwire uria ukumiona na haria ukumioya na nginya riria mwene nyaga agatukinyaniria tuikarire njungwe no ringi nigetha turunge cia ruriri utigwo na thayu thengio muno ni ngatho muno mwiroreri ni ngatho ni tondu wa gwitikira gukorwo ri hamwe na ithui ni mwatuma ndumiriri nyingi muno na iria tuhota gucokia ni twacicokia na muthenya to uyu ngai no agatuhe muthenya ungi na tuikare haha thi tuthi na mbere na gukorwo tugicokia ciuria cianyu ndukae kunoga ni gutuma ndumiriri ona tuoka ringi haha tabarira yo igukinyagira muthenya wa Thursday niguo kana kwambiria thaa 1:30 cia hwaini nginya thaa 3 uguo niwe angikorwo watunyita ria mbere muthenya wa umuthi reke tucemanie haha ngai witu enda muthenya wa Thursday kwambiria thaa 1:30 nginya thaa 3 na ni ngatho muno ni na ningukwira ngai witu enda mwene nyaga tuhe muthenya ungi tugacemania oha mutambo-ini maritwa makwa njitagwo James Kairu na ni ngatho muno tigwona wega na ndukae kuhera mutambo-ini amu ni gukorwo na maundu mega muno megukorwo magigukinyira kuma kwa Njata TV na Njata FM ni ngatho muno.